Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩtigĩte andũ amwe magĩtara hathara na gũtiga makĩria ma andũ 9,000 matarĩ na ũikaro, oro hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 50 na angĩ makagurara. Akĩaria rĩthingira-inĩ wa iregi thutha wa gũtongoria mũcemanio na kamĩtĩ ĩrĩa ithugundĩtwo kũng'ethanĩra na mogwati ma mũiyũro na ĩrĩa ĩrĩheanaga riboti ĩgiĩ ngero ĩno ya mũiyũro o mũthenya, President William Ruto orĩtie arĩa magithĩtio ũikaro nĩ mwaraho mathamĩre kambĩ-inĩ cia rũhonge rwa NYS iria irĩ hakuhĩ nao na nĩ megũtwarĩrwo ũteithio kuo. I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. I had a conversation with Governor yesterday. I had a conversation with the DG of NIS. I had a conversation with the Ministry of ASAL and the CS Malonza. Emergency Response Center has been activated from 4 p.m. this afternoon and shall be domiciled at Nyayo House to monitor what is happening across the country and initiate immediate interventions to save lives and property. Nake Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩorĩtie honge cia thirikari ikahe mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno mahinda kwa mahinda. Oho agatha maabitha a wathani wa matũra marutithanie wĩra na thirikari cia kaunti gũtwarĩra mũingĩ ũteithio. Naguo mũingĩ nĩũrĩtio gwathĩkĩra motaro marĩa maraheo na kwaga kwĩiga ũgwati-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augĩte thirikari yake nĩ irahingũra mĩtaro ĩrĩa mĩhinganu naguo rũhonge rwa kũrĩa kũmũ rũkiuga nĩ rwĩharĩirie gũtwarĩra mũingĩ ũteithio kũrĩa megũthamĩra. Mitaro drainage niko na vijana 3,500 ambao kila siku hufungua drainage. In fact kama hawangekuwa tungekuwa sasa kama hiyo Dubai. Kwa hivyo kama serikali tunasema poleni sana, na serikali iko tayari kuhakikisha kwamba rescue efforts itafanywa, relief support itafanywa na baadaye strategies ya reconstruction ya kusaidia watu wale wameathirika itawekwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.